Warande rwatũkinyĩria thinacara na nuthu. Na igatũrikia thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere na rũgano rũrĩa rũrekĩrĩrwo ngathĩti-inĩ ĩno na njĩra nene. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ithabu rĩrathiĩ na mbere na kũmũhũra cenga. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra atĩ arauga atĩ kana ngathĩti ĩno ĩrauga Gachagua running out of option. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ oro rĩrĩ kageri ka barabara ya gũthiĩ mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩra na ĩkauga atĩ kuonekana arĩ na matanya ma gũgakorwo akĩihũria ithenya rĩa President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ mathabu nĩ maramũhũra cenga na njĩra nene. Ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩkagĩrĩra atĩ nĩ akoretwo arĩ endetwo kana anyitĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ rĩu gathabarĩ gaka gathiĩte na mbere na kũritũha kumana na kũnyitana kwa President na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga. Nĩ rũgano rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno na karatathi-inĩ ka mbere na ĩgekĩrĩrwo na njĩra nene thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ rĩa The Standard. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo oro rĩrĩ karatathi ga kanana ka ngathĩti ĩno karekĩrĩra atĩ rĩu thabarĩ ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga ya gũthiĩ kũrĩa Addis Ababa nĩ ũndũ wa gĩturwa kĩa African Union Chairperson. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga rĩu thabarĩ na njĩra ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhingũka. Oro rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila arakorirwo agĩcaina maratathi make mbere ya makoretwo matwarĩtwo kuonania atĩ rĩu nĩ atuĩka candidate wa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩrĩa gĩtanyĩte gũkana maratathi marĩa matanyĩte gũkorwo magĩkĩneanwo gũgĩkinyĩria tarĩki 6 mweri twerekeire wa August. Ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno no rĩrĩ nayo thabarĩ ya kĩũteti ya mũtongoria wa bũrũri nayo yambĩtie kwĩyarĩra oro rĩrĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩtiganĩte kumana kũrĩ Gen Zs. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ karatathi-inĩ gaka ka mbere. Karatathi ga gatano nĩ karekĩrĩra atĩ ũhoro wĩgĩmaine na kwarahũka kwa the Gen Zs nĩ ĩkoretwo ĩrĩ rĩtana kana rĩrĩ rĩtana kũrĩ atongoria othe gũkorwo makĩheana ũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩario ĩno ĩgĩkĩrĩrwo nĩ president mũthenya wa ira na rĩrĩa akoretwo arĩ cera-inĩ kũrĩa mwena wa Taita Taveta. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ kwarahũka kwa Gen Zs kũranengereirie atongoria a gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩhota kwarahũka ona ningĩ kũmenya gĩtũmi kĩao gũkorwo magĩgĩthurwo kĩarĩ kĩ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ka mbere karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno na karatathi ga gatano gagekĩrĩra atĩ thirikari nĩ ĩhotete gũthondeka mweke wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ mabũrũri-inĩ ma nanja 1000. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra atĩ nĩo marĩkoragwo kana nĩo makoretwo makĩhota kuona mawĩra thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo nĩ president nĩ arauga atĩ kwĩna mĩeke ya 400,000 ya anake na ĩrĩa rĩu nĩ megũtigĩrĩra atĩ kũrĩa kwa immigration mũndũ arĩaga thikũ 7 magakorwo makĩhota kũhuria passport ciao. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga gatano. Rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo nĩ atĩ nĩ kwarahũkĩte andũ aingĩ na arĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa kwa registrar wa political parties makĩenda kũregister kĩama rungu rwa Gen Z's movement. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra kũhĩtũkĩra Nderitu na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire mbica yake ĩratarĩria na ĩkauga atĩ kũrĩ na ciama 10 cikoretwo kana kũrĩ na ciama 10 cikoretwo ciandĩkithĩtio gũkorwo cikĩrĩnjĩstwo rungu rwa the Gen Zs. Kĩmwe nĩ Gen Z movement, Gen Z National Movement, Gen Z People's Alliance, Gen Z People's Movement na Gen Z Democratic Party. Ona rĩngĩ kũrĩ ona rĩngĩ rĩandĩkithĩtio rĩa Gen Z Alliance Movement na Gen Z Democratic Movement, ona ningĩ Gen Z United Movement na Gen Z Political Party na Gen Z Alliance Party. Maya nĩ marĩtwa marĩa mendekithĩtio na kũhĩtũkĩra arĩa makoretwo magĩtwara mendekithia ma kwenda kũrĩnjĩsta ciama ici thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Anderi kuga atĩ mbeũ njĩthĩ aya moĩkaine ta Gen Zs marauga nĩ leaderless na matirĩ na atongoria na koguo nĩ mweke wĩimĩtwo arĩa makoretwo makĩenda kwandĩkithia marĩtwa kana kwandĩkithia ciama ici ikorwo atĩ cirĩ muoyo. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ tũkũingĩra karatathi-inĩ ka mũthia ka ngathĩti ĩno na nĩ ũhoro wĩgemaine na nditimũrano cia kĩndũ gĩgwĩtwo Olympics na iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja na timu ya Kenya nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩgwa kĩharo ya mũbira wa volleyball ya airĩtu ĩgĩthaka na timu ya Brazil na nĩ mahenya marĩa megũkorwo magĩkĩnyita thing'a mathaa ma thaa 8 cia mĩaraho. Ũguo nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩikarĩte. Tũgũkĩre ngathĩti ya Daily Nation na Njũgũa Njoroge na Nyawira. Na thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 25. Ngathĩti ya Daily Nation ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga Ruto turns to usual strategy. Ruto kũgarũrũkĩra o tabarĩra iria akoragwo agĩthiĩ nacio na mbere kana mĩbango ĩrĩa akoragwo agĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga gatano ĩratarĩria atĩ President William Ruto rĩu nĩ acokereirie o makinya marĩa akoretwo agĩkinyũkia magũkorwo agĩcerera matũra marĩa arona nĩ megũkorwo makĩmũhĩmbĩria ona kũmwamũkĩra na njĩra nene thutha wa kũneana iturwa thĩinĩ wa ndundu ya ministers. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ rĩrĩ nĩ ibuku akoretwo akĩrĩthoma kuma mwaka wa 2022. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ President nĩ akoretwo agĩthiĩ thabarĩ cia kĩũteti iria ikoragwo cituĩkĩte atĩ athiĩ kũrora ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũra matiganĩte, harĩa ngathĩti ĩno ĩtarĩirie atĩ athiaga gũtwara maendeleo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ ũhoro ũyũ ũronania atĩ makinya marĩa akoretwo akĩrũmĩrĩra nĩ gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa arona nĩ ekũnyitwo mbaru, na nĩ akoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya kana gĩcigo kĩa Mount Kenya kana Rift Valley rĩrĩa emũhatĩrĩrie, na rĩu nĩ akoretwo agĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa kũneana gĩturwa mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ kũrĩ Ali Hassan Joho. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na ĩgatarĩria atĩ thutha wa kũingĩria aruna a Mheshimiwa Raila Odinga thĩinĩ wa thirikari, President Ruto nĩ athire kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi County kũrĩa acokire akĩũmbũka na ndege nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Arĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi, President nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa gũthondeka thirikari ĩrĩa ĩtambũrũkĩtie mathagu na kũhĩmbĩria andũ aingĩ, karĩa aroigire atĩ nĩ wega akenya othe manyitanĩre gwaka bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkia rũgano rũrũ nĩ ĩratarĩria atĩ President nĩ athire na akĩrugũria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ngathĩti ĩno ĩkiuga akĩoya mweke ũcio gũkorwo akĩgathĩrĩria Professor Kithure Kindiki ũrĩa augire nĩ ũmwe wa ministers ake arĩa makoretwo makĩruta wĩra. Ngathĩti ĩno nĩ ĩracoka ĩgatarĩria atĩ nĩ arambũkire na arathiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa amũkĩririo nĩ magana ma aikari acio arĩa mamũnyitire ũgeni. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ e thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ nĩ augire atĩ nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na Ali Hassan Joho ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ndeto ĩno karatathi ga kana na karatathi ga gatano. Karatathi ga gatano gĩtarĩria President William Ruto nĩ aroigire atĩ gũtigũkorwo na mĩradi mĩerũ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩrio thutha wa Finance Bill 2024 gũkorwo ĩgĩteanĩrio. Akĩaria thutha wa igongona rĩa kanitha kanitha-inĩ wa Anglican Church of Kenya kũrĩa mwena wa Bura Mwatate sub-county, President nĩ aroigire atĩ kũregwo kwa mbirũ ĩno nĩ gũgũkorwo gũkĩharagania maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere. Ngĩgarũrũkĩra maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ, borithi a Kenya arĩa mararuta wĩra rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti mũthia-inĩ wa kiumia nĩ mararathũkanĩirie mĩcinga na ikundi cia kũrĩa mwena wa Haiti nĩgetha makorwo makĩhonokia na gũkombora taũni ĩtagwo Gautier ĩrĩa ĩ mũhaka-inĩ gatagatĩ ka Haiti na bũrũri wa Dominican Republic. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ borithi ici cia Kenya makĩrutithania wĩra na borithi ya Haiti nĩ maratindĩkanire na njangiri 400 ciĩtagwo Mawozo iria maratharũkanĩirie mĩcinga nĩ ũndũ wa barabara ĩrĩa ĩtũrĩtwo ĩhingĩtwo kũrĩa mwena wa Haiti, bara ĩtagwo Road 2 kũrĩa ĩrahingĩtwo nginya na containers. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũringana na riboti ĩrĩa yarutirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri mwaka wa 2024, barabara ĩno nĩyo ĩthiĩte Dominican Republic na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ njangiri ici cia Haiti gũkorwo ikĩingĩria mĩcinga ona magendo matiganĩte. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ muoroto wa borithi cia Kenya ũrarĩ wa gũkombora taũni ĩno na kũragĩa na mbĩtĩka na marahota gũkombora taũni ĩno ya Haiti na marahota gũkorwo makĩeheria Road block iria ciothe iraigĩtwo nĩ mĩkora ĩno, ona ceceni ĩmwe ya borithi nĩ ĩroetwo nĩ mĩkora ĩno na ĩgakorwo nĩyo base ya njangiri ici, nayo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmomorwo rĩrĩa mbĩtĩka ĩno ĩrathiaga na mbere. Karatathi ga gatatũ, National Land Commission rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkiuga atĩ mũtitũ wa Ndei ĩrĩ thĩinĩ wa Makueni County, nayo Mackinnon Road ĩrĩ thĩinĩ wa Kwale, thutha wa igoti kũrĩa mwena wa Mombasa kũgerera cira watwarĩtwo mwaka wa 2021 nĩ Okiya Omtata gũkorwo harĩa harĩ na ngucanio, Taita Taveta ĩkiuga Mackinnon Road na mũtitũ wa Ndei ciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 19. Thengio mũno mũno nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩrora macio me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you.